Ndethayo Maina Kihumo na ta uguo woiga kaunti ya Murang'a nayo ina thayo nawe ni ndakena kuigua wina thayo umuthi ungirora riera ni ukuona kuri na riua na umuthi ndigukiuga no thombe na ruhuho tondu no na riua ni riarire no tutieanangite kaunti ya Murang'a na muhoro wa mane ati ngwiciria riu hihi ni ndirakira iharaiha tondu mbura ni irarikirie kura Murang'a na ndirehokera irakorirwo we niwe uranyona hau gicicio-ini ni ukunjira kana ni ndaiharaihite muthenya wa ira turaririe muhoro wa COVID-19 ni murimu uthumburite andu na njira nene na murimu uyu no tukwaria uhoro waguo muthenya wa umuthi ni tondu Kihumo andu ni maregeretie mawatho na njira nene kuri na andu maraikirio ngono matanyihiire 23 muthenya wa ira thutha wa gukorwo magithie guku tauni-ini ya Murang'a matare na irembeko cia maniuru na kanua angi ni guikara makuhaniriirie no uhoro watho ni kuona njohi iranyuo nginya muthenya irabu-ini citiganite guku Murang'a na mathaa ma thaa 7 andu ni marakorirwo kirabu kimwe ki haria Mukuyu na maratuika aguikio ngono makinyua njohi kwa uguo no tugukorwo tukiaririria murimu uyu uri andu mabatie kwigitira na ngeithi Maina ni cia cenjirie riria twerirwo ati tutigacoke kugeithania uria tugeithanagia na njara andu ni magarurukiire magirehe ngeithi twitaga cia nguta ngeithi njungi muno tondu ngeithi icio unacio no ciratuma murimu uyu utuike wa kunyaga tondu riria Maina ndoka ndakugutha nguta ndacoka ndathie ndethigitha ritho kana kanua ndikuona ngiuranwo na murimu uyu wa COVID-19 kwaguo aikari a Murang'a na bururi mugima ni matigane na ngeithi ici ona riria twatigire kugeithania njiguaga mundu gwitwo Minister wa ugima wa mwiri guku Murang'a akinjira ati mirimu nginya ya kuharwo ri andu mathiaga kuria mirimu ya nda kuharwo mirimu yo ni yathirire kuonania ni twariaga giko kiingi muno na riu tukunyitanira na nyakinyua me haha matwire maumite ku karibuni o uguo muri ukai kamwena uyu mundu ritwa riake na mugitwire atiriri ni mukire tauni ya Murang'a riera ni riega na murimu wa COVID-19 kwanyu muregitira atia na mungienda tuikare atia nigetha murimu uyu ndukanyage he maritwa makwa njitagwo Agnes Mugeci na ndutaga wira kuria Kambirwa mukawa-ini na rucini rwa muthenya wa umuthi ni tugukite kuria ga county government ni tondu hari marua tureritwo twethe ma COVID nigetha tuhote guthi na mbere na wira wa mukawa no ni tugeretie kuiga utheru tondu mai mari kuo na ni tuigite distance na ni turageria kuringiriria andu methambe moko na mehumbe maski nigetha tugerie kwigiriria murimu uyu undu uri ingienda thirikari hahe tuteithiriria ni tohoro cio turero tuthi tugethe certificate yo ya COVID tariu tuma kwa county government na twatuma twarwanga tuthie ku na nikuo turageria guthi no ni tungihoya tuteithiririo nigetha tuhote kurugumia mawira maitu na tuhote guthie na mbere thank you ni ngatho ku muthiite ni gwa town management ukai mwena uyu tutanarikia nigetha twaranirie ha ndirona ndi na nyakinyua maitu witu uhoro waku witagwo atia na murimu uyu ri ni uregitira njitagwo wa Mboino wa Mirira ni haito rekwa njitagwo Miri wa Ithira na kiria ingiuga ri ta gwito mwena wa Kambirwa andu ni mahuthitie undu wa gwikira turembeko ona kinya kwioga moko kinya andu magithie ikundi-ini ni magirire gukorwo o mundu akakau ikundi hako henoro wa mai na gwikira turembeko andu magerie gwikira irembeko na nigetha turigiririe murimu uyu tondu murimu wikuo twina thina muingi muno kinya ciana ici citu nini ona agirie kumera mekire irembeko ni mararega maraiga ati ni urimu turi naguo keri ngeithi ici cia kugeithania ni ngiuga cia mbeithire tondu ciana citu ni iguthira akorwo ni hwai-ini mathaa maria matagirie ciana citu irathie kunyua njohi tumakoraga barabara makomete koguo handu haha ni hagirie kurorwo muno ni undu wa ciana ici citu na ari turore kana ni megwikira irembeko na mahote kwioga kinya moko gukinyia hau ni ngatho thengio muno ucio ni maitu witu kuma kuria Merira tugwitaga kwa wa mwirikia ucio ni mathainro na ni ndakena muno ni gukorwo tukinyitanira nao no iga ni maroiga atiriri kuri na andu marahuthia muno mawatho maya na ndireciria gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ni erega kurehe thina muno na andu makiona hihi tari itheru araringa akiuga makiria nyarari ni irarega kuhumbira maniuru na kanua nigetha matikahithe uthaka na muno gukorwo magikihitha rangi uyu twitaga wa lipstick na ndirona mwanake wakinya hareke ndimuhe ndagika imwe nake tumuthikiririe atwire nao hihi anake gwatuikirwo na inyuĩ ni murarega kwihumbira muraigwa muihuritie ithuri muno mukarega kwihumbira hihi tatwaririe urorete haria na wathiriria na rietwa ria hamari twajitagwo Ngugi wa Mburu muikari wa Murang'a niguo ni turigetha tutikukihumbira to turakena thirikari tari mbeca irakenda kuria no ri kuringana uria twonete ri ni turona na guku gwitu ri kwina andu ukaigua ng'ania ni arakuire wariria ukaigua ni corona riu tukona riu ni guthukire mundu ni amenyerere hake
na nä tåkåria thirikari tåigire mask nä ciokire mask nyingä må no no nginya thaa ici Wambui gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũrĩ tũrona agatwĩra atĩ ahetwo mask ĩyo kuma gwĩ county government kana nĩ thirikari tũtiĩ tũrona tũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mask ciaheanwo ciathire kũ nĩ kwendio irendio matuka-inĩ kana itwarĩtwo kũ wa kerĩ naguo rĩ ira nĩ kũranyitanagwo gũkũ Mũrang'a tiga gũthiĩ kũnyita mũndũ akarute ngiri gĩbaũ harĩa ũbatiĩ gũka na mask ũmũhe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wakora atarĩ na mask rĩ mũnyite tondũ nĩ wamũheire mask no tigũka kũnyita ndirĩ na mbeca cia kũgũra mask nĩ mũtungo gũra kana nĩ mask hengera mask rũciũ ũke ũnyite ndaga haya nĩ ngatho ũcio ti mũkenu karibu Mwangi Ndwara ta twarĩrie ũhoro wĩgiĩ COVID-19 tũraigua kwĩna vaccine nĩ mũkwĩgitĩra kana mũgweterera vaccine ĩkinye Ndio boy tukugeria muno kwigitira na murimu uyu wa COVID-19 tondu murimu uyu ni ukiririe njara ni twikire king'uki kinene muno na tukwigitira muno na niturakena muno ni mabũrũri maria marahota gwetha vaccine iyo turigwa 80% no tukene muno nginya gigikinya igana na tutuike wa kuhiuka ndawa iyo no tukene na thirikari ikinyuki ikinya ria kota gwethana na ndawa ya COVID-19 tuhote kugitira andu itu no njuri andu itu maharia turi mareka itugerie kwigitira horo ni horo wama uyu ni murimu munene muno ni wonekanite biũ ti horo wa itheru tira andu mariga ati tutirete andu iku tondu gutikwite mundu ramenya riu niguo wiku murimu na ngakena muno ni thirikari ya Mũrang'a ndirangenirie ni kuona kigeria kuhitana na andu aria maretuo mbora matikikira tunyamu tutomatu tomaniuru na ndirakenirie andu ingi muno tondu andu ingi nginya thaicio ngirwa tauni yothe ya Mũrang'a ni urona mena mask yothe gutie mundu tari mask koguo ni kuonia Mũrang'a ni twigitirite kana tuguthina mbere na kwigitira no nyende kinya mabũrũri matauni maria mangĩ andu megitire uguo murimu uyu wiku na tuhoere thirikari icio cietha vaccine iyo muno tuhote guteithia andu itu bũrũri handu waruma thengi muno Wambui nĩ wega muno Mwangi no igwa Mwangi nĩ arauga andu nĩ matige kunĩrwo ritho matikarekwo matuĩke mbora matũ na manyitwo andirikania ũrĩa warĩ president wa bũrũri wa Kenya hau kabere wetagwo Mwai Kibaki augaga watu washikwe waperekwe kaũndũ ta kau ũguo no nginya watho ũrũmĩrĩrwo na andũ matige kũhũthia mũrimũ ũyũ wa COVID-19 mwari ũcio uma hau kabere auga nĩ athikĩte arata na rĩu nĩonete atĩrĩrĩ ũrĩa andũ maraugaga atĩ thirikari nĩ mbeca iretha na mũrimũ ti mbeca irethagwo nĩ etĩkĩtie atĩ kwĩna mũrimũ na mũrimũ ũyũ nĩ ũroraga tondũ nĩ ũkĩhutĩtie nginya andũ tũramenya na nginya arutani ira tũrarĩ na Njoki wa Kamina niwe ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa NAT rwa arutani gũkũ Mũrang'a na aratwĩra atĩ ona ũrĩu nĩ marĩkĩtie gũthika arutani a gĩkĩro gĩkĩ kĩa igũrũ arĩa twĩtaga head teachers kana principals matanyihĩire ana thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a kwa ũguo andũ nĩ mekĩrĩre kwĩgitĩra mũno mũrimũ wa COVID-19 hatarĩ itherũ na matige kuga nĩ mbeca irethagwo mbeca ona cingĩethwo na we ũcoke ũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio ndũrĩcoka uge nĩ mbeca irethagwo kwa ũguo kaũndũ kau kamũhũthia andũ nĩ matigane nako Maina Kihumo ũtangĩkorwo wĩna kĩũria handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi thengio Wambui thengio nĩ ndaigua njamba hau ĩrehete thĩna mũno makĩria no na ũtanakinya nĩ kũnyitwo toguo rokiuga nĩ kaba mũndũ ambe akĩgũre mask acoke the wengi nigetha akorwo ena ya gũcenjania nĩ tondũ haha nĩ ũgima waku wa mwĩrĩ nĩma nĩ ũkũbatara kamutu no nĩ ũrenda mutu hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tondũ no ũrware na ũrĩmwo nĩ gũgĩciria thengio mũno Wambui nĩ njũĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũkĩhungura mwena ũcio mũthĩ nĩ twakĩmenyanga kwanyu ndiũĩ kana nĩ kwanyu kana nĩ rĩtwa rĩu rĩngĩ thengio nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra nawe no kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru umuthi nĩrĩo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga matanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha ona ndiĩ kana nĩ makinyĩte tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Wang'ombe nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia harĩa maũndũ maya makinyĩte gĩtũmi kĩnene arĩ kuha magavana na MCA makorwo makĩnyita mbaru riboti ya BBI Wang'ombe agĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua nĩ wega ũgĩtũmenyithia maũndũ maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio na kana atongoria aya nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia Thengio muno Maina Kihumo na nima uratokire umwe kuma mwena wa Naivasha guku ni kaunti ya Naikuru na kuria ni kuronekana mwena wa Naivasha ni mwena uronekana ugukorwo kiandika thiini wa mabuku ma kiririkano gwakinya ni kwandikithia na guthathaura oro ndumwe na gutaukwo kwa riboti ya BBI makiri muno kuria atongoria aikiro citiganite ni ukuririkana bunge ya Senate utongoria wa Senate wari uguku mwena wa Naivasha kiarĩrĩria riboti ino kuri na moho wa atongoria mwena wa bunge wari uguku makiarĩrĩria ndeto ya BBI na
umuthi mutongoria wa bururi mugathe Uhuru Kenyatta ndumwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni matanyitwo gukorwo makiananiria kana magiana gikaro na magavana othe thiini wa bururi wa Kenya makire muno makigeria kumauha makorwo makinyita riboti ino ya BBI baru na kuma muthenya wa ira magavana ni makoretwo na gikaro thiini wa mwena wa Naivasha na kuri na marehi magikorwo marakiaririire na maria maikorwo makiguithania na marehi matare makiguithania na rigo gutaguko kirikoretwo gigithii na mbere mwirori wa Kameme TV jitikira ngoro ginyitanira na gavana wa Laikipia mundu gwitwo Mheshimiwa Nderitu Muriithi akorwo akimenyiria niki giki kirathie na mbere kana ni mariku marikitie kuiguithaniria ndigwa ira korai na maundu ma Kihumo matanako makenyita matana kiguithaniria reke tuigue kuma kwa gitumenyithia hihi Mheshimiwa karibu guku kwa Kameme TV ni mariku maya hihi mo iguithaniria ni mariku ha muronekana hihi mariona thigithigi nigetha umenye gwitu ni Laikipia ri nyambe gikugeithie irucoba no ngiuge atiriri turi guku nigetha tuthathaure riboti ya BBI tondu mawoni maria ithuothe a Kenya aria tugomanite na kamite ya BBI ri magicokaniriirio matuo mawatho kana maingire mawatho-ini riu hau no nginyagia ugakirora na njira njega tondu ringi ugitaura kuma haha kinya haha ri kindu no kiurire ha gatagati-ini kau riu ni undu ucio wira munene na turaruta ira no muthi ri ni guthathaura mawoni macio mothe ri uria maingirite mawatho-ini mamwe ni makuingira watho uria wa katiba na niguo nyina wa mawatho maria mangi ni makuingira mawatho tukiuge Public Finance Management Act, Elections Act, IBC Act uguo riu maundu macio nimo turakirora ni njui athikiriria itu kana aria maratwirorera marakirora hihi ni kaundu kariku itha controversial kana gataraiguithanio kana kena debate nene igwa athiriri maundu mamwe maria makiri mitwe-ini ya andu ni athiriri governor ri akorwo ni mundurumeri ni arikoragwo na mutumia as running mate kana akorwo ni mutumia akorwo na mundurume as running mate no ndu ucio ni moriho tugakiuga atiriri shall consider magerie muno nigetha ndu ucio uhanike no tutingikihota gukimahura na njuguma tondu andu ni matua mao magwikatia koguo undu ucio wiho na tukageria gukiwikira na ciugo iria cingihotithia wikike tugakiuga shall consider gukarorwo uhoro wa kuria athiriri ministers ri marikoragwo me bunge kana aria mathurwo matarari bunge magatwika ex officio ya bunge na tugetikaniria uguo nigetha ta hakwa ni ungijuria nigetha riri bunge kahota guturia ciuria turi hakuhi titoria kuri riu uguo moragia kiuria tukandika marua macio magathii magathomwo akohe kiuria kingi gya kurumirira na kiu gikawandikwo uko na take too much time koguo ni wega thirikari iri bunge wakiuria atiriri undu ucio uko national kana ukorwo kinya na county riu tugaki debate uguo hakwa ngijuria ri wagire uko kinya county ugako ciuria ingi cia muthemba ucio maundu ma devolution kuria atiriri thino uyu tukoragwo naguo o hingo ciothe ati mbia cia devolution ni iceragirwo ri ni ati kihonia ni ki nigetha devolution ihote kuruta ira na njira njega oho tukoria atiriri thini wa representation ni ati atugwika totari uma ni atiriri ongithie gwitu igwa mitiri wodi ya igwa miti iri na andu 100,000 ria 10 na kindu na ni wodi irepresentagwo ni MCA aikia akura ni 100,000 na ni wodi igagikorwo iri nene gukira constituency nyingi ngongo ingi ngire mutiratuhenia hau so ntukagerie tuigananie maundu ithue igwa mitu tugakiheneke tuheo constituency itu nigetha so maundu macio nimo makiriho ni ngiuga ndirona hari undu very controversial maundu ni gucira magirire gucirwo na ku debate wega tugithie tukiimprove aga ni thengi muno itana kuhekeria ha undu ingienda ngoro ukikuria ha undu urakorirwo ukiyumiria muthenya wira wigi maine na honge ici cia guthuthuria makiri muno gokinya ni ECC ni EACC ndegatuke ati niwe irathuthuria na igathitanga gukorwo na utigithukania wa mawira maria mararuta ndetu no ramiyuke
not in fact ni tuge across the constitution ntugeragia gwikira separation of powers nigetha ndugakorwo atiriri we niwe muthitangani niwe jaji na niwe executioner itondu wahota gukihanyukia uhoro unge mundu ona tari rathikiririo koguo nduri wake hoto ni atiriri we wa guchungutha nake uyu wa thitango ri arore fairo iyo one kana biu hena mahitia nigetha ndigatumirwo undu ucio ndugatumirwo na njira njuru koguo niguo kwagiriire oho no guongerere atiriri ithuĩ ni twendaga senate ikorwo na mahinya senate tondu senate ri ikoretwo gatiba-ini ni ri defender wa devolution koguo ni tukwenda senate ina mahinya oho gatiba-ini ate ni ungirora hari kundu gathi ugakora hari handu kundu gwathondeketwo tari kuhingiriria andu particularly disqualification ni ronire uhoro wa kibe kuria gatundu ati tondu wari giti-ini giki ndwagirire kurugama giki kingi ucio naguo ni watho wa bid kubafu kwenda uthondekwo hanini hawe tondu gukorwo giti-ini giki ri ti kumina ndwagirire kurugama kiria kingi no urahingiririo niki so riu hau tugakiuga heherio tondu watho naguo ri is a living thing twagirire guikara tukiimprovaga watho tondu ona muthi twandika watho uyu ri tutingihota kuanticipate mothe maria tukuona rucio noke na matuku atatu so in another 10 years twagirire kwarora watho uyu ri ni hangi twagirire gwikatia ku improve kuringana na uri thomete report ni guo ngurekereria kuringana haria ukinyitie guthoma report ya BBI ungimihe gikiro kiriku harigana gwakinya ni kiguni kuri muingi wa bururi ningimihe kindu 90% kana 90 to 95% tondu kindu githondeketwo ni binadamu ri gutiri kindu perfect ndikiroguo but vio ni twikirite effort ku improve bururi witu na tugitumira watho na nokyo tukiri haha nigetha tuthio na mbere na gwikatia so me I would say 90 to 95% for the reason that kindu kia human beings gutiri kindu perfect. Thank you muno. Thank you. Mwaroreri wa Kameme TV etagwo Mheshimiwa Nderi Tumurithi ni governor wa kuria county ya Laikipia gitari ya manini mare makoretwo magithi na mbere kuma riria maragikorwo makiingira guku githiini wa gikaro giki muthenya wa ira no akigutiaga gathigithigi gutiaga maundu ma kugucanirio no undu munene otoria mugikuyu akiugire kwaria ni kwenda na kwaria ti gutua cira makoma kieraniria makoma kirunga makoma gitumira ciugo cigukorwo ikihutha kana ikorwo ikihotithia undu ucio katifio kana watho ucio ukorwo kirutithio wira na ndagakorwo ri watho wa kurungirira kana ukorwo ri watho ungihota guteithiriria mundu kuringana na matura mari ari na maundu uria maikaire ni riboti tuko tukirumanira na muthenya wa muthi na makiria muno gukuhariria o nginyagia hi mutongoria wa bũrũri akirikia gwikinya na gukorehera ndumiriri ino kana riboti yo na njira iria ithiranite no ihinda-ini riri titikiria ngongi gucokia muno wa studio kuri mundu guto Maina Kihumo andire hamuri wa kwambisha mundu guto Kigotho Mwangi ritwa ria kwangetwo wa ng'ombe wa Maina kuriwe Maina wa Kihumo Agio muno makiria wa ng'ombe ni uguthie na mbere na gutumenyithia makiria kiria gigugiciarwo mwena ucio umuthi ni tondu maitho mothe magukorwo makierekeire na ku gukigwa kana hihi governors na MCs ni magukorwo makiregeria kamba na gukorwo makiaria na mwario umwe gukiuga ni magukorwo ringi magikenyita mbaru riboti yo ya BBI koguo ni njui ni gukorwo gituhinyiria macio mohoro-ini maitu ma thaa 7 thaa 1 undu umwe na thaa 3 na kwa ihinda riri mwirori rira ukumenyithia ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atanyitwo gukorwo akiruguria mutaratara ukui wa reri ndagikoro yothe kumagia na riu turaria nawe mutaratara uria ukoretwo wikirirwo muno makiria guku Nairobi rita njira imwe ya kunyihanyihia muthianiriro wa ngari kwa ihinda riri kana gukinyiria umuthi andu aria makoragwo makihuthika kana magitwarwo na njira ya reri kana magikuo ni miugithi ni gatagati ka andu 30,000 nginya 40,000 oro muthenya iyo ti namba nini nao matanyite gukorwo magikinyiria kuma andu 150 na kuringana na rivoti iria mahariririe kana kuringana na matanya maria makiri namo ni gutigirira ati andu kuma milioni 3 ni makorwo magikuo kana magithie magioka ku Nairobi na kuma Nairobi na njira ya kuhuthira mugithi andu kuma milioni 3 hari mweri uguo ni kuga ni mutaratara ugukorwo giteithiriria bururi na njira nene hari kunyihanyihia muthianiriro wa ngari muno makiria guku muci wa Nairobi ni tondu agikorwo hari undu ukoragwo kihinyiriria andu ti undu ungi tiga undu wegie jam traffic
uhoro wigie muthianiro wa ngari andu makiuma miene itiganite na eri rigiciria guku muci wa Nairobi uguo miugithi ino ni gukorwo ikigia no uhoro wigie kuongerereka gutigirira ati oro itha ni kwina mugithi urauma kana uraingira muci wa Nairobi no gatwara andu na uguo ni ikinya riega muno makiria na riari gukorwo rigiteithiriria andu na njira nene gukorwo makihonokia mahinda ona kuri andu angi manabutwo mawira ni tondu wa gucererwo uyu ugukorwo uri kaundu gathirire kaundu ga tene wona maundu maya marikia gukorwo magikinyanira ni mutaratara uri ukoretwo gitwarithio na mbere guku mucie wa Nairobi rungu rwa NMS na rirakorirwo igithurwo ni mutongoria wa bururi na rirakorirwo kiiguo rungu rwa Major Badi koguo uyu akiri mugithi uri urikuaga andu rikoragwo hana uguo mbica icio rwakiona haha uguo ni mugithi ucio uri korogwo kiruta andu na kumaingiria muci wa Nairobi au okorwo umite matura tana guku Githurai Mutindwa ngana kuda igwa ginya na guku Gikuyu kwina mugithi koguo ucio ni mugithi uri ugukorwo kirugorio na iria rikoragwo ikihuthika gukorwo igikuwa andu kumaingiria muci wa Nairobi ino iri njira imwe ya gukorwo tukihurana na muthianiriro wa ngari muci wa Nairobi Rwa ati aria marigikoragwo kuria magikuria nikio gukienda ona umo utakinyute gacaingwe cia no konyo rikinywagira guko ndirakimenya ni atia no nwakiona ni mehaririirie na njira iria kiagiriire ni mutaratara uria ugukorwo kirugurio ni mutongoria wa bururi ni tugukorwo tugikimumenyithia maundu maya ta uria magukorwo magithie na mbere na agukigariura tugukorwo tukimumenyithia gukorwo gugithie na mbere ni mutaratara twagirirwo kunyita mbaru ithuothe ni tondu mundu wothe ukaga guku muci wa Nairobi niyo imathina maria onaga kumana na muthianiriro wa ngari kana ni Jogoo Road kana ni Wayakiwe kana ni Thika Road na guku moyanya stadium juana ku gutirathiika okay uguo niguo maundu magikarite ndagutemera uria guguikara muthenya wa umuthi na mageria maria makiriho ma thirikari nene nyitaniri na thirikari ya county ya Nairobi hari gutigirira ati uhoro wigie muthianiriro wa ngari ni kaundu riu turikaugaga kahanikaga kana gwatarie matuko maria twakuraga kwa ida rere ndrenda tukorwo tugithie mwena uriku ndangorwo ngimenyithio kana tuguthie Kirinyaga kana tuguthie Nyeri no ndirigwa wahu wangugi niwe wibangite makiria mbere koguo tugukorwo tugithie kuria county-ini ya Nyeri nie ni ndakimumenyithio Nairobi gugitarie na uria gukuhana umuthi hihi wahu wangugi na kuo Nyeri ni mariku maragithie na mbere gukunuka muthenya wa umuthi moro ni waku Nigatho Maina Kihumo Nyeri muthenya wa umuthi kwa kiroka riwa no ndina kahoma kanini no na ukire uguo muthenya wa umuthi ndenda tukorwo tukimurika muno makiria ukui na njira ya nduthi kana atwarithia a boda boda na kwa ihinda iraihu Maina wa Kihumo andu a boda boda ni makoragwo na ngumo njuru kana makoretwo na ngumo njuru gwituka ati kindu giothe kiaiywo ni andu a boda boda gwatavanio wiki nae handu ni andu a boda boda no muthenya wa ira kana hwaine wa ira ni maraikorirwo magitafania mahoya atwarithia othe a boda boda account ya Nyeri makiuga ati ona thengi wa gukorwo makihoera wira wao no makiende gukorwo makimenyithia andu ati biashara iria maruta no biashara ta iria ingi na ngumo njuru iria ikoretwo kana iria yagikiritwo ho kabere ni aria makirutaga wira ucio muru na nduthi ni magikorirwo magitigana ihinda riri wira uria mararuta ni wira genuine kana ni wira ona onye makorwo magitira muthenya wa ira ndikorirwo ngetha miario na andu igana ona ndi kana murekeri wakwa kire na miario yo yao ni magikorwo ni agikorwo agitwikirira no na gukire uguo Maina wa Kihumo ndaigua ngirwo ati miario yo irerede na koguo twambe tuthikiririe hanini muida tuthie na mbere amehutirie mitino iria maiko magicamania nao thiini wa maira mao ma muthenya ona ninge mathina mbere no ko makimenya wira ucio marutaga ona kono wa gutungata andu ni mako magitungata Ngai na njira imwe kana eri ingi na aria maiko matari na njira ithie maiko matathi na njira iria yagiriire mwathani thambe na kumaguciriria kumeta mamenyo nao ni ciana cia Ngai sector ya boda boda andu ingi ni monaga wira ucio tari wira wina mihingica mingi kana angi makona tari wira muru no ithu tondu Ngai wira uyu niguo Ngai atuhete ri na ithu tuonire hari na bata twaika tukarikana Ngai ucio tuhete wira uyu tukagia na kahinda ga kumucokeria ngatho turi ithuothe mathina maria tuhotakagera kuri muingi ne matituonaga na njira njega ne matuonaga na njira iria tagiriire na twenda kumera muthenya wa umuthi thiini wa bururi wa Kenya andu a kivi tumone na njira ingi tondu ni andu macenjetie
otogo maraigwo nginya thirikari ne raugire ne ko train andu a kivikivi othe bururi wothe kuhetukira through NYS na ciringi 750 nigetha mundu ucio agatrainwo akaheo license na akahota gutrainwo nginya maundu ma discipline na makuhoria mwaki na ma accident tondu tou tuothe tuhanikaga ni muonaga reflector hau uguo ni kuona ni gukoragwo na andu a kivikivi uguo turenda kuonania mbica ingi andu a kivikivi ni uteithio kuri society ona tumaundu tuingi tunyihanyihite kire ingenda kuga reke mundu wa bodaboda ona gutari mundu ota uri ungi tondu wira wa bodaboda ucio niguo Ngai atutanaheire kamwira tukinyete ngathi iyo ingi kira tukwenda kuga ni ngatho nyingi muno bata ni kwenda na kwiririria undu ucio tondu Ngai athina mena kwa gitwita no nginya ni twitike ndirago Ngai atumbire tutari ho no ndangituhonokia tutakunyitanira nake uteithio witu umaga kuri Ngai uria wombire iguru na thi mwathani aroikara na inywe Ngai kihoti yothe na wamidi na midi twagucokeria ngatho tondu wa kiho kia ndungata Maina Kihumo na mwirori wa Kameme TV ndirakihoka no aikoro githikirio ra makiuga ati kwa ihinda iraihu makoretwo magikioyo na njira njuru na ni ihinda ni kinyu andu mambe kuona andu aria marutaga wira na bodaboda na mbica ingi njeru kana mambe kumona na ta andu angieru kuona maundu maria mekikaga hau kabere tio mekaga na ihinda riu mahoya maya makoretwo maitafanio kana mahaririirio ni Bishop Anthony Muheria aikorwo ikiheana wathani ucio kana aikorwo ikineana agakineana maguta macio kuri patrol aikorwo akiruta mitheo muthenya wa ira na undu uyu kana mahoya maya ni marithia na mbere o kiumia kia mbere kana wa iri wa mbere wa kiumia kia mbere kia o mweri na uguo ni kuga ati mweri uyu giturorete kiumia kia mbere muthenya wa iri niguo Tuesday ni magakorwo magitafania mahoya mangi na mahoya ma matirakorwo magitafanio county town ya Nyeri theri no ni county yothe ya Nyeri icigo-ini ciothe cia ubunge wadi-ini ciothe cia county ya Nyeri mahoya ma ni marikikaga no na ukiri uguo ni gukoretwo na mitino mingi muno iri ikoretwo ikihanika ya nduthi na andu magikorwo magite mioyo yao na ucio noguo ona ucio no urari undu uria magikorwo magikihoera muthenya wa ira Maina wa Kihumo Kenya beginye hau tucemanie muthenya wa rucio ngetha nake oinaino akeria ikorwo akiuga uria kwa ukihana nacio angiothe na handu ni ha muhuri wako wa Bisa James Maina njitagwo wahu wangu githii ndiracenjia ritwa na kwa guku ni county ya Nyeri Engio muno makiria wahu ngeithiria kijane we gwitwo Maina umire tige gukinde uguo tutikwamba guthie kwi Wainaina nyambe nguthuge kuria county ya Laikipia na nigetha kuu na kuo tunyitane na muthoni wa kire akorwo agitumenyithia nake maria maragithie na mbere na gukunuka ku mwena wa Laikipia agigitwiraga niki kikiego ugu ariaga Laikipia ni tondu rimwe njugaga Nyandarua ngaigwe Laikipia muthoni mwaro no waku ni ngwe wana muhakania kiragirio we ku Laikipia ugitwira ria maundu maikarite na maria marathie na mbere na gukiyumiria rucini rwa umuthi Thengio muno Maina Kihumo ndirakwamukira wega kuma county ya Laikipia na kuria muthenya wa umuthi ni kurokire umuthi nirio gwa kahinda gutakirokete mbura itura-ini riri na umuthi ni gugiukite na gwa ikoragwo kire na kariua kiroko kia umuthi na muthenya wa umuthi tugikorwo tukieraniria na aria makirugamagira huria mubira kuringana kana kumirira maundu maria makiumireire kumiriria kinguki gia COVID-19 giakiingirire bururi-ini mweri wa gatatu na kuona ati amwe aria makirutaga wira thoko-ini ni makihotire kurutwo thoko-ini iria magithukumagira na makirehwo kiwanja-ini kiria kiambite kuhingwo ni undu athaki ni makiritwo makiambe gutiga uhoro wa mathako na makiambe kuingirira maundu mangi matiganite na kiwanja giki kimwe gia kiwanja kiria githakagirwo mubira uria uikaine ta volleyball gikihota gugituo thoko na nikuo mwiroreri wa Kameme TV thutha akora akionera ati nikuo atumia kana andu aria onjoria magiukire na kuhanda kabici yao na ukianjia gukienderia hau niguo gutigirira ati ni makihota kunyihanyihia andu aria makire thoko-ini tiganite na aria makendagiria nginya barabara-ini no muthinyitanire na coach wa mubira wa maguru uria ukorwo agitwira hihi kurehwo thoko ino na riria mathako magicokereirie mweri wa kenda na mweri wa 10 ni mahotire gucokereria kana njira iriku mahotire kuoya niguo gutigirira ati ni makihota gucokereria na njira ya mathako thank you muno hamari twajitagwo Dan Musomba coaches wa Nyahururu All Stars FC no gamite nikio kiharo kiria tuthakagira mubira kuma inde mathako maya macokererio ma football ya mahinguriirwo ithio tutire tuona changes haha Nyahururu Stadium
tondu kiharo gitu ni kiambire kurehwo amami witu guku thoko nio mendagiria guku, of which ni hinya muno twambe turehe ligi guku na bado ligi ndire ya kick off. Kindu kiria kingi ni athaki most of our players ni mambire guthie tondu matiumite guku ni andu akuma Kisumu, Mombasa, Western makiamba kuinuka riu mekagira mazoezi micii nginya maundu maya make nguki gia corona mambe manyihanyihe. Undu uria ungi tungiuga ni uhoro wigie haria gate ni kuingira guku stadium, ni ukoraga ringi he fan urenda kuingira guka kuona mubira, no situation iria ĩ haria gate ni ya muingire guku stadium guka kuona mubira ti njega kwanza ihinda riri ria mbura, bara ni thuku. Undu uria ungi ni thaia andu mareka mazoezi haha kana mathaka friendly game, ni ukoraga mubira ni wa guthori mukuma guku kiharo gathi ukagutha mutumia kana mwana kuria thoko na tukaigua ti wega, kana mutumia o customer akiria irigwa gaikia ikoro mwana wa guthakagirwo mubira kiharo na ugakora ikoro riu ni ria gwithia muthaki, so tukona ithu tutire tuona changes kuma indi ya corona yokire. Kindu kiria kingi gitugiaga guku athaki a Nyahururu kuma corona yoka ni go travel ni marehire ngari go travel, andu no ma travel less than 14, of which the players say to travel to the other 20, so tukiona riu no tukorio tugi travel na ngari kuma 3, of which tutingihota. Kindu kiria tukorwo tugitegemea athaki a guku Nyahururu tutegemea gate collection from fans aria mekuri haria kiharo, na riu for now matingihota kuriha tondu kwina thoko, tondu mundu ucio ndungimenya mundu uroka thoko na mundu uroka kuona mubira. Kindu kiria kingi ithu twa affectirwo ithu ta coaches, uyu niguo wira witu na niho tuonagira mutu, na kuma ria corona yokire twa affectirwo muno tondu wira witu ni warugamire na tukirelease athaki, riu ithu tugiikara uguo na tugithi gwetha mihangire miene ingi. Thengiå ngå korwo ndeke må tugä korwo ngä araniria na coaches å ngä å rä a å kä rå gamä rä ire må bira wa gå teng'era agä twä ra hihi å rä a magäteng'eraga na nä kä gä acå ngä rä ire gå korwo rä u må ratå mä ra å kä wanja kä mwe. Rä twa rä akwa njä tagwo William Ng'ang'a wa Kariuki ka coach Fabrice nä guo njå ä kaine kä mathako. Ithuä tå affectete na njä ra ä no COVID-19 kuma rä rä a COVID-19 pandemic ä no yokire rä, ohoro wa ithuä ateng'eri rä nä twa affectirwo tondå tå gä ka nyamå twä taga diagonals ya ä no nä getha gwä tarica nä å ndå wa speed work gå kä haro gå tingä kä ka. Rĩu tũnindaga mũndũ oka magekĩra na kũu long term nĩgetha tũgoka tũkahũra speed. Koguo ona ithuĩ tũrĩ affect na njĩra ĩno nĩ atĩ kĩharo gĩkĩ ithuĩ rĩrĩa tũrathiĩ gũteng'era rĩngĩ nĩ tũhĩngĩcanaga na andũ aya thoko, ũkona mũndũ ũyũ nĩ ũrathiĩ mũkahĩngĩcana agatithia speed ya mũteng'eri. So ona ithuĩ tũrĩ andũ affectĩtwo mũno tondũ ona kũndũ kũngĩ ithuĩ nĩ tũthiaga tũkoragwo side hustle kana kũhacwo gwitũ nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ mutu witå wonekanagira kiharo-inĩ gĩkĩ ta andũ a mahenya na ithuĩ tũgakorwo rĩu tũhatĩrĩkĩte njĩra ĩno na ĩno ĩngĩ. Thengiũ mũno ũguo nĩguo gwĩtariĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, kana ho athaki aya magĩkorwo makĩhoya no mahote gũcokereria mĩtũrĩre yao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mũtugo ũcio wakĩrĩ ho wa kabere mbere ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 ũgĩkorwo ũgĩcokereria. Angĩcokia mwarĩ mwena waku wa studio ũguo noguo wĩtariĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, na handũ ha mũhũri wakwa mbica Francis wa wĩra rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere, kũrĩ we Kihumo. Thengiũ mũno makĩria Mũthoni wa Kĩere nĩ tondũ wa gũkorwo gĩtũkinyũkithia kuma mwena ũcio wa Laikipia. Tugaga o kũndũ reke tũiguo, o kũndũ reke Wanjikũ aiguĩke akĩaria na akĩheana mateta make na maũndũ marĩa angĩenda makorwo magĩkĩrũmbũiyo. Ndĩrenda tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Wainaina ũmũthĩ nĩ twamũgweta mũno nĩgetha tũkĩmũnengereria mwaro ũyũ nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkĩyumĩria kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Wainaina wakĩaria ngwĩhoka wĩ mũhoro, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno mwena wa studio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na ũmũthĩ tũragĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na aruti wĩra a njua karigu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makĩria taũni-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya, magĩtũtarĩria mathĩna marĩa magĩkoretwo magĩkĩgerera na maũndũ marĩa mangĩkĩenda thirikari ĩgĩkorwo ĩgĩkĩmekĩra yo nĩ thirikari ya gĩbũrũri hamwe na thirikari ya kaunti. Na kwa ihinda rĩrĩa akĩenda tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria aya yagĩkorwo agĩgĩtũtarĩria nĩ mathĩna marĩkũ magĩkoretwo magĩkĩgereire na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mekwenda thirikari ĩgĩkorwo ĩgĩkĩmekĩra. Karibu ha chairman, tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nawe ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku tũtarĩrie hihi nĩ ndĩrona gũkũ mũgĩkoretwo mũgĩkĩrutĩra wĩra gĩkĩ gĩti kĩharo kĩrĩa mũkĩhetwo gũkũ nĩ kũndũ andũ magĩkĩakĩire magagĩkorwo magĩkĩrutĩra wĩra, hihi nĩkĩ mũgĩkĩenda thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩmwĩkĩra? Marĩtwa njĩtagwo James Mugo, ambaye nĩ chairman wa Kĩrĩnyaga Kĩrũgũya Artisan Association njua kari. Thĩinĩ wa Kĩrũgũya tũtirĩ na handũ tũngiuga atĩ nĩ harutagĩrwo wĩra officially, no he mũgũnda ũrĩa ambao watengirwo nĩ thirikari ambao wa njua kari, na mũgũnda ũcio no twende
nigetha andu muime barabara thirikari yuke ituthondekere itwikire landscaping njega na nigetha andu mahote kurutira wira ku ni kuonania ati guku barabara-ini ici ni tuturite miaka mingi na tuturite tondu turonete guku ta kuari njua kari no thutha-ini ni turokire kumenya ni buroti cia andu na ene maranjiria gwaka manyumba na riria maranjirie gwaka manyumba andu ni maracokire barabara nikio tungienda thirikari iuke ingirire gatagati gitu na andu a njua kari twimenye kuria twagirwo gukorwo tukiruta wira makiria guku chema ni ndona ni mbeu njithi hi tugikirikire ndona kwina mbeu njithi aingi makiruta wira no namwetia guku makiumite kundu gugitiganite hihi makorwo magiteithika na njira riku na hihi ringi kiwanja giki mwikorwo mugikiheo na mwakirwo wega ni mwikorwo magiteithika gukiyethera uboco wao muthenya Kirugoya tukuite mbeu njithi ya kuma kundu na kundu thiini wa bururi uyu wa Kenya na ni mokite na makanjia kurutira wira guku Kirugoya na riu tondu ni makinyire na tukiona ati ni twagirwo gukorwo twi nyumba imwe ya njua kari mbeu njithi no tungimenyita wega na thirikari iuke ituthondekere kundu kuria twagirwo gukorwo tukirutira wira ta industry mbeu njithi itingituika ya kurira ku dawa cia kurevia kana yani kunyita maundu ma wici no makorwo magika uthii wa na mbere guku Kirugoya na ciugo igere tu chema tugikirikire hingi ndu wake gukimena ndu akugia gukuhe kamweke kau ninjue ni muthomete cia BBI na ni mugicigwite hihi ni murona kainywe cikumuteithia aruti a wira njua kari cia BBI ngiuka hau na niho mwaki thiini wa guku Kirugoya mwena wa BBI nie ndingienda tunyite kaundu kamwe twambe tumenye ati thiini wa watho wa Kenya ni tukoragwo tukimenya youth muno ona tukamenya atumia muno no tutire twamenya athuri aria maumite miaka 36 nginya 69 kwi youth fund na kwi women fund no twende BBI thiini wa BBI twikirirwe kindu gigwitwa men fund aria maumite 36 to 69 na nigetha tuhote gukorwo na hinya wa kuruta wira Thengi muno ucio ni chairman kana muikariri giti wa aruti a wira a njua kari guku mwena wa Kirugoya ni kaunti-ini ya Kirinyaga yagitutariria maundu maria mangikienda thirikari gikorwo ikimekira kuona ati mbeu njithi aingi makirikia mathomo mao ringi ma secondary magikoragwo magigiuka guku igukiyethera muturire wao kana gukiagirithia muturire wao magagikorwo magikionera kindu mangigikia muhuko na magikorwo magithii na mbere na muturire na iko maundu maya no magikorwo magikinyanirio ni thirikari hihi othe ni megwikorwo magigikara muturire mwega na makorwo magikiruta wira wao na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie agio Wainaina wa Kiarie ni uguo akorwo agitutereva na he muthuri waria wega muno makiria auga atia aroiga athuri aya makinyitie miaka 36 ndui ni hondorete urona ni tuheo kigina gitu kiandu kwina youth fund kwina women fund inyu muko youth women fund tondu riu ri itu tutaragirwo kwa mbeu njithi na kwa women ri ona atumia no mbeu njithi agire gukinya ha 35 we 36 we akiri hondorete ndukirio mbeu njithi ndukiambe weterecia mbeu njithi ndiakirwo riu no menya riu tigaikia gatiba ino ni kungora reke tukorwo tugithi kuona Trump na nigetha tuone arauga hanga ngwandikirwo ni Gilbis akauga atiriri ati gathe karauga gatira akang'atuki haya ni arega gakauga gatira ng'atuka reke tuone ukuria tukione God damn it! God damn it! Oh God! No! Don't do it! Don't! No! Do no! No! Oh! Aragani ofisi kani kireka ni kuraka na ndarenda mundu no mwamukuhiririe ni tondu ni akero ni arakihotirwo ngikigera president ucio ri ngwiciria no gucinirwa ragicini no jino cia mundu muhote kurakirikana ati ni mĩario yake iratirumire tondu ona icio namba citirari nini ciake anyway na niwe president wa mbere kuhotwo na ria mbere kwaga gucoka imagine niwe ui riu andu nginya uko Afrika ni maugaga ni ndingĩgĩũkĩrĩria ri no ni hinya ndirarorire Museveni Museveni ngirire kimwana no na baba na hinya no ria ahuraga andu aciuma tariu ko Museveni ko riu guku gwitu ni kwa Museveni
na riu na ndende nyoro angituraga iboko-ini ati ndende nyoro angituraga arumetio ndende karanagia rimwe ndende nyoro niwe Bobi Wine ndende nyoro angirumagio muthenya agituraga agicocorwo urahurwo iboko ndende nyoro angituraga iboko iguru agitura cocoraga tugaga munene tigetikira ringi kana moya gora bakahingirwo kwao au tiguo kaigwa no mikuru ira guku muini ucio etagwo atia Bobi Wine oirwo akihingirwo gwake ati alifungiwa kwake nyumbani ndio rauga atiriri ati nie ndiragarura mbeu njithi guku utongoria kamwana ayo atiriri uyu ndaugerire mutitu na hari na mundu ungi wahuragwo hindi Besigye Besigye agandagio atiriri serikali njugua thirikari no ikuhure nicoke kwire uthio thitangi ukariboti no arutwo magego riu ate Bobi Wine ahingagiririo gwake ahingiririo gwake ati alifungiwa kwake nyumbani ahurirwo oyo hingirwo nyumba ti kuru tondu githĩ ti gwaku riu ahingĩtwo borithi nginya akahingĩrwo gwake borithi gũtiraruta wĩra rĩu nĩ gwake Bobi Wine nĩ ndĩndĩ nyoro itũ nginyagia muthenya wa rũciũ Ngai ekũrathime Ngai wa muoyo akuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩa mothe ũreka tiga gwĩkaga na guoya tondũ nĩ waheirwo wĩyathi na nĩ atwĩrire atĩ ndamũtigĩra hinya gũkĩra ũrĩa Jesu ekire koguo rĩ just a matter of faith ĩtĩkia na no tũgũtonga in Jesus name ndĩtagwo Gĩcũa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua na niĩ ngetwo Maina Kihumo kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a kũu ũraigua kwa mũndũ ũrĩa ngĩtũraga tandĩka ũcio nĩ mũmbunge wakwa thengio mũno makĩria twarie mũthenya wa rũciũ ndĩndĩ nyoro ngĩrĩ mũgandu Thank you.